Mwena wa kĩgongona, bamĩrĩ ya Rũa, ũtongoria wa ngathĩ ĩrĩa yothe wĩ gũkũ, including CS, na agĩikaria gũkũ. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũhĩndĩ. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno, na githĩ mũrandũ arĩ mũrata waku ena kaũndũ ta gaka, na githĩ to nginya ũkĩmũhe kĩande gĩa kũrĩrĩra? Nĩguo. Nĩkĩo ndĩ gũkũ. Asanteni sana. Aya, thank you. Ndona waziri oria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ Mũhĩndĩ ũraria Gĩkũyũ. Ĩ, ũyũ aragia Gĩkũyũ, mũgeithie tu. Ũka haha. Haya, now now geithania. Na ndina gĩtĩo kĩu, ũka ũkĩte haha, nĩ hĩndĩ tũrarĩkia mwena ũcio. Ũka ũkĩte haha. Ĩ, ũka ũkĩte haha. Geithania. Mwathani arogocwo. Mũrĩega, njĩtagwo Tajiri Mtoto. Niĩ njũkaga harĩa Moses Kuria gũka, na nĩ ngoragwo ngĩmwĩra, mũhunjia hakuhĩ kũrĩkia, rĩu no ũke. Toguo mũtikanjĩre o ũguo, niĩ no ngũgucĩrie CS. Na haha nĩ haingagĩra kĩndũ, tũtigone. Njĩtagwo Tajiri Mtoto, ithuĩ tũturaga bodi cia ngari kũndũ gwĩtagwo Jomitech, na ndĩgũthiĩ handũ nĩ ndeithagia itũra na imwana ta igĩrĩ ũguo, no hau nĩ tũkwaria na Mike Rũa. Menya imwana igĩrĩ cingĩũka, tũcirute kothi na tũcihe wĩra. Thank you. Kũrĩa ng'enda-inĩ, Tajiri Mtoto, mwanake ũretũma ũrateithia andũ, tondũ skills, ndĩrenda kwĩra mũciari wĩ haha, he kĩndũ itariganagĩrwo. Mwana ũcio waku wagĩire D, no wandĩke ũrĩa wĩ university kamũira arĩkĩtie, nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kothi cia moko, kothi ta plumbing, welding, kothi itagathira. Gũtirĩ ngari ĩtagatuĩka cuma yage gũcinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkaga gwĩkĩrwo ndirica ĩracinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkaga gwĩkĩrwo maĩ na mĩberethi ĩyo nĩ ĩbĩraga. Tũtige gũtinda tũkĩhũrĩrĩria ciana ciaremwo nĩ gĩthomo gĩkĩ Moses Kuria mathomire, reke Nĩkĩra amba tũcihe ũtige kothi. Kĩu mathomire rĩ, nĩ kĩramateithia? Kũrĩ kĩrateithia. Oh. No mwana ta rĩu gũkũ gĩcagi, andũ arĩa aingĩ maihũrĩte gũkũ, mũndũ arakũrũgamia kambĩ, ũkaigua gĩthũngũ gĩake gĩ sawa, no ndarĩ kĩndũ mũhuko. Ona kĩ. No niĩ tondũ ndirĩ gĩthũngũ kĩega, kĩbeti bado ndĩ nĩ sa Wĩ- nĩndetĩkĩrire ũrĩa ndetĩkĩrire i yakwa. Aya, wauga gĩbeti gĩ sawa, ta thiĩ ũnengere dadi ngiri harĩa, nengera dadi ngiri. We nĩwe weyugĩra, thiĩ ũnengere dadi ngiri. Ah, thaa ici, thaa ici. Ĩĩ, thiĩ ũnengere dadi ngiri, thiĩ ũnengere harĩa. Ndũkehe Macaria ageithanagio nĩ age dadi ngiri. Ũka Macaria. Hey, mwanake akiuga ena mbia mbere ya waziri, na nginya waziri ndaugĩte kana kĩndũ. Ũka haha, ũndũ gwĩtwo. Mũrĩega tũmũkume Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Macaria wa Mombasa Village. Maikirũa nĩ mũrata wakwa wa kahinda karaya, na ahũrĩire akĩndarĩria ũrĩa gwathiĩ na mbere, na ngĩkiuga nĩ ngũnyitanĩra nake. Niĩ no njugire Ngai ahe nyũmba ĩno ũmĩrĩru, na tũririkane kwĩna ciana ciatigwo, tũgerie kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ ciana icio no nginya ithome na cithiĩ na mbere. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njaragia mũno kwanja. Makĩria, no nĩ ngwenda kwĩra atongoria arĩa me haha, mũgerie mũno rika rĩrĩ ritũ inini rĩtige kũra, tondũ rĩngĩthiĩ na mbere na kũra 90% nĩ gũkaga rũrĩrĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, na arĩa mangĩgitĩra nĩ inyuĩ akũrũ. Thengio. Nawe gĩthiĩ ũhe maitũ ngiri, tondũ rĩu ĩ ũcio woka mbere yaku nĩwe wagũthũkĩria. He mamu ngiri. He mamu ngiri, ena thimũ, ena namba ya Mpesa. Macaria, thondeka ũhoro ũcio. Macaria, ndinakwĩra ũgeithanie, amba ũtige na njenga. Nengera mamu ngiri. Haya, now nigetha tũthiĩ mwena wa administration, mũndũ ũgwĩtwo the one and the only, our senior industry-inĩ, oke tu ageithanie na ndangĩaga ciugo igĩrĩ angĩtwĩra, the one and the only Mr. Na Kizabio. Thank you. Ũkai na inyuĩ athuri muma na cash na atumia, ũkai na gũkũ tũrĩkĩrĩrie. Ũkai inyuothe. Ũkai, ũkai, we wĩna cash. Ũka. Ũkai, ũkai. Ũka Na we make sure. wĩikia thimũ-inĩ, ũke ũkeithagia ciana ici. Ĩ, ũkageithia, geithia kana gaka mama. Ũkamageithia. Geithie. Ũkai, ũkai. Oi, Namba ĩyo maitũ. nderwo nĩ mheshimiwa Ngaruiya nĩ 0722 Karibu sana. 75 09 03, 0722 750 903. Ndĩrenda mũke mũkageithia ciana tũke tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ haha. Asante sana. Ndakinya ndakinya njĩrirwo atĩrĩrĩ, Ehe. atĩ hama ĩrĩa nĩ ya andũ a Nairobi na Ĩĩ. ndirona magĩũkĩra. Ka Andũ andũ a a Nairobi Andũ a Nairobi ũkai. Kagwathire atĩa mũgĩkorwo mũtirĩ kanyamũ na nĩguo mũkire na maĩ ma cuba? Ona Ũkai. Kayore no Nairobi ũkai, ona ongorwo no Kayore, Kayore ĩrĩ o Nairobi ũkai. Ona Gĩthũrai. Ona Gĩthũrai. Karibu sana. Ũkai, ũkai Anja tũnyitĩrĩre. 45 45 na mwĩhoko Inyuothe kũu nĩ ũkai. Nairobi ũkai, ũkai tũrĩkĩrĩrie. Rũa rauga matiraigua Gĩkũyũ. We mũtiraigua Gĩkũyũ nĩ a Nairobi. Ĩĩ, nĩ a Nairobi We matiraigua watu wa Gĩkũyũ. Nairobi wakina dada kamuni kiu na nikio mataranyita riu muno makiria. Tutihingite, koguo o aria megũkorwo magĩũka tutihingite. Yes. Ũkai tafadhali nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Thank you. Mheshimiwa, karibu. Thank you. Ũrĩa ikihenjo rũhĩ rũngĩ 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 rwa kĩhenjo. Wow, thank you. Ikarai thĩ na mbeo still o arĩa maroka, ĩtĩkĩrai gũtũma kĩndũ nĩ tondũ wa kana gaka hamwe na kau kangĩ. Thank you. Ikarai thĩ. Hũrĩrai ciana icio rũhĩ rwega. Kuai kamũrigo gaka kanyu. Kuai kamũrigo. Kuai kamũrigo gaka kanyu. Kũrĩ arĩa mabatiĩ gũkua, I think. Eh? Eh? Eh, Harĩ roka. Thank you. Ũcio nĩ kanitha. Aya. Sawa, thank you. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda gwĩta mũrata wakwa na njamba itũ na njamba ya rũrĩrĩ twendete mũno, na nĩ ngũgũcokeria ngatho Mheshimiwa Moses Kuria, tondũ rĩrĩa tũragũkaĩire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ nĩ wetĩkirie gũtũhe mũcumarĩ waku na ũgĩtũhatũra handũ hanene mũno mũno. Mike Rũa nĩ mũira, so twĩna ngatho nyingĩ mũno. No na andũ mangĩkwagĩra gĩtĩo, ithuĩ ta aini na atangathi na aini aya me haha, ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ng'eno witũ, ũrũgamaga na ithuĩ twĩ thĩna-inĩ o wothe. Aini aya no makwĩre nĩguo, andũ aitũ nĩguo no makwĩre tũrũgamaga, ũrũgamaga na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ o yothe, na still ona ũrutĩte mũcumarĩ waku na ona wĩ mũtongoria nĩ wetĩkĩra gũka. Ngai akũrathime na agũtũrie mũno na akũgitĩre. Na gĩtĩo gĩkĩ hei rũtha njũkĩrie njamba ya rũrĩrĩ. Mwena wa kĩgongona, bamĩrĩ ya Rũa, ũtongoria wa ngathĩ ĩrĩa yothe wĩ gũkũ including CS na agĩikaria gũkũ, Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Na hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega. Niĩ njĩtagwo Mũhĩndĩ. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno, na githĩ mũrandũ arĩ mũrata waku ena kaũndũ ta gaka, na githĩ to nginya ũkĩmũhe kĩande gĩa kũrĩra? Nĩguo. Nĩkĩo ndĩ gũkũ. Asanteni sana. Aya, thank you. Ndona waziri oria atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũhĩndĩ ũraria Gĩkũyũ. Ĩ, ũyũ aragia Gĩkũyũ, mũgeithie tu. Ũka haha. Aya, now. Now. Geithania. Na ndina gĩtĩo kĩu, ũka ũkĩte haha, nĩ hĩndĩ tũrarĩkia mwena ũcio, ũka ũkĩte haha. Ĩ, ũka ũkĩte haha. Geithania. Mwathani arogocwo. Mũrĩega, njĩtagwo Tajiri Mtoto. Niĩ njũkaga harĩa Moses Kuria gũka, na nĩ ngoragwo ngĩmwĩra mũhunjia hakuhĩ kũrĩkia, rĩu no ũke. Toguo mũtikanjĩre o ũguo, niĩ no ngũgucĩrie CS. Na haha nĩ haingagĩra kĩndũ tũtigone. Njĩtagwo Tajiri Mtoto, ithuĩ tũturaga bodi cia ngari kũndũ gwĩtagwo Jomitech, na ndĩgũthiĩ handũ nĩ ndeithagia itũra na imwana ta igĩrĩ ũguo, no hau nĩ tũkwaria na Mike Rũa. Menya imwana igĩrĩ cingĩũka tũcirute kothi na tũcihe wĩra. Thank you. Kũrĩa ng'enda-inĩ Tajiri Mtoto, mwanake ũretũma ũrateithia andũ tondũ skills, ndĩrenda kwĩra mũciari wĩ haha he kĩndũ itariganagĩrwo. Mwana ũcio waku wagĩire D no wandĩke ũrĩa wĩ university kamũira arĩkĩtie nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩtagwo kothi cia moko, kothi ta plumbing, welding, kothi itagathira. Gũtirĩ ngari ĩtagatuĩka cuma yage gũcinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkaga gwĩkĩrwo ndirica ĩracinwo, gũtirĩ nyũmba ĩkaga gwĩkĩrwo maĩ na mĩberethi ĩyo nĩ ĩbĩraga. Tũtige gũtinda tũkĩhũrĩrĩria ciana ciaremwo nĩ gĩthomo gĩkĩ Moses Kuria mathomire, reke Nĩkĩra tũcihe amba ũtige kothi. Kĩu mathomire rĩ, nĩ kĩramateithia? Kũrĩ kĩrateithia. Oh. No mwana ta rĩu gũkũ gĩcagi andũ arĩa aingĩ maihũrĩte gũkũ Mundu arakurugamia kambi ukaigua githungu giake gi sawa no ndari kindu muhuko. Ona kĩ. No niĩ tondũ ndirĩ gĩthũngũ kĩega kĩbeti bado ndĩ nĩ sa Wĩ- ndeĩtĩkĩrire ũrĩa ndetĩkĩrire i yakwa. Aya, wauga gĩbeti gĩ sawa ta thiĩ ũnengere ndadi ngiri harĩa nengera ndadi ngiri. We nĩwe weyugĩra thiĩ ũnengere ndadi ngiri. Ah, thaa ici thaa ici. Ĩĩ thiĩ ũnengere ndadi ngiri, thiĩ ũnengere harĩa. Ndũkehe macaria ageithanagio nĩ agenda ngiri, ũkamacaria. Hey, mwanake akiuga ena mbia mbere ya waziri na nginya waziri ndaugĩte kana kĩndũ. Ũkaha ndũgwĩtwo. Mũrĩega tũmũkumia Yesu Kristo. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Macharia wa Mombasa Village. Maikirũa nĩ mũrata wakwa wa kahinda karaya na ahũrĩire akĩndarĩria ũrĩa gwathiĩ na mbere na ngĩkiuga nĩ ngũnyitanĩra nake. Niĩ no njugire Ngai ahe nyũmba ĩno ũmĩrĩru na tũririkane kwĩna ciana ciatigwo, tũgerie kũmanyitĩrĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ciana icio no nginya ithome na cithiĩ na mbere. Ndikwenda kwaria mũno tondũ nĩ njaragia mũno kwanja makĩria, no nĩ ngwenda kwĩra atongoria arĩa me haha, mũgerie mũno rika rĩrĩ ritũ inini rĩtige kũra. Tondũ rĩngĩthiĩ na mbere na kũra 90% nĩ gũkaga rũrĩrĩ thĩinĩ wa Gĩkũyũ-inĩ, na arĩa mangĩgitĩra nĩ inyuĩ akũrũ. Thengiũ. Na we gĩthiĩ ũhe maitũ ngiri tondũ rĩu ĩ ũcio woka mbere yaku nĩwe wagũthũkĩria, he mamu ngiri. He mamu ngiri. Ena thimũ, ena namba ya M-Pesa. Macaria thondeka ũhoro ũcio. Macaria ndinakwĩra ũgeithanie, amba ũtige na njenga. Nengera mamu ngiri. Haya, now nigetha tuthiĩ mwena wa administration. Mũndũ ũgwĩtwo the one and the only, our senior industry-inĩ, oke tu ageithanie na ndangĩaga ciugo igĩrĩ angĩtwĩra. The one and the only Mr. Kizabyo. Na thank you. Ũkai na inyuĩ athuri muma na cash na atumia, ũkai na gũkũ tũrĩkĩrĩrie. Ũkai inyuothe. Ũkai, ũkai. We wĩna Askofu, cash, ũka. ũkai, ũkai. Ũka Na we make sure. wĩikia thimũ-inĩ ũke ũkeithagia ciana ici. Ũkageithia, geithia kana gaka mama. Ũkamageithia. Geithie. Ũkai, ũkai. Oi, Namba ĩyo maitũ. nderwo nĩ mheshimiwa Ngaruiya nĩ 0722. Karibu sana. 75 09 03. 0722 750 903. Ndenda mũke mũkageithia ciana, tũke tũrĩkĩrĩrie ũndũ ũyũ haha. Asante sana. Ndakinya njĩrirwo atĩrĩrĩ. Ehe. Atĩ hama ĩrĩa nĩ andũ a Nairobi. Ĩĩ. Na ndirona magĩũkĩra. Ka Andũ andũ a a Nairobi? Nairobi, andũ a Nairobi ũkai. Kagwathire atĩa mũgĩkorwo mũtirĩ kanyamũ na nĩguo mũkire maĩ ma cuba? Ona Ũkai. Kayore no Nairobi, ũkai ona ngorwo no Kayore. Kayore ĩrĩ o Nairobi ũkai. Ona Gĩthũrai. Ona Gĩthũrai. Karibu sana. Ũkai, ũkai Kwanja tũnyitĩrĩre. 45, 45 na mwĩhoko. Inyuothe, Kũu nĩ ũkai. Nairobi. Ũkai, ũkai tũrĩkĩrĩrie. Rũa rauga matiraigua Gĩkũyũ. We, mũtiraigua Gĩkũyũ? Nĩ a Nairobi? Ĩĩ, nĩ a Nairobi We, matiraigua watu wa Gĩkũyũ. Nairobi wakina dada kamuni. Kiu ona nĩkĩo mataranyita rĩu mũno makĩria. Tũtihingĩte, koguo o arĩa megũkorwo magĩũka tũtihingĩte, Yes. ũkai tafadhali nĩguo tũrĩkĩrĩrie. Thank you. Mheshimiwa, karibu. Thank you. Ũrĩa na ikĩhenjo rũhĩ rũngĩ, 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 rũngĩ rwa kĩhenjo. Wow, thank you. Ikarai thĩ. Na mbeo still, o arĩa maroka, ĩtĩkĩrai gũtũma kĩndũ nĩ tondũ wa kana gaka hamwe na kau kangĩ. Thank you. Ikarai thĩ. Hũrĩrai ciana icio rũhĩ rwega. Kuai kamũrigo gaka kanyu. Kuai kamũrigo gaka kanyu. Kũrĩ arĩa mabatiĩ gũkua, I think, eh? Harĩ roka. Thank you. Ũcio nĩ kanitha. Aya. Sawa, thank you. Na gĩtĩo kĩnene nĩ ngwenda gwĩta mũrata wakwa na njamba itũ na njamba ya rũrĩrĩ twendete mũno, na nĩ ngũgũcokeria ngatho Mheshimiwa Moses Kuria, tondũ rĩrĩa tũragũkaĩire nĩ tondũ wa maũndũ merĩ matatũ, nĩ wetĩkirie gũtũhe mũcumarĩ waku na ũgĩtũhatũra handũ hanene mũno mũno. Mike Rũa nĩ mũira, so twĩna ngatho nyingĩ mũno. No na andũ mangĩkwagĩra gĩtĩo, ithuĩ ta aini na atangathi na aini aya me haha, ithuĩ nĩ tũĩ we nĩwe ng'eno witũ, ũrũgama na ithuĩ twĩ thĩna-inĩ o wothe, aini aya no makwĩre nĩguo andũ aitũ. Nĩguo no makwĩre tũrũgamaga, ũrũgamaga na ithuĩ twĩ hatĩka-inĩ o yothe, na still ona ũrutĩte mũcumarĩ waku na ona wĩ mũtongoria nĩ wetĩkĩra gũka. Ngai akũrathime na agũtũrie mũno na akũgitĩre. Na gĩtĩo gĩkĩ hei rũtha njũkĩrie njamba ya rũrĩrĩ.